Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi tafarira yaku ya Kayu ka Murimi ni ya mwanya tondu twambire twathie mugunda twacoka tuka guku nigetha tugucokerie ciuria ici kiuria giothe ukoragwo nakio kia mahiu muthenya wa muthi ni nguhingurire thimu tukorwo tukiaraniria Facebook kuria no ndiramukira ciuria ciaku ona Twitter no ndiraciamukira nigetha tukorwo tugitarana tondu tukiugaga thafari no muhaka tuthie hamwe tugacire hamwe ciuria wakorwo kiuria haha nie tondu ndihota gucokia ri ndagitari ni ciuria imwe ri ndihota gucokia niguo Dogo. Yes. He karugano takurikitie. Ndukirikie. Gukinyeirie hau hena ihuri uria mieri 8 na gunyitanagia ciuria ithatu. Aikorwo muthuri ucio ni arahe ng'ombe icio ciake citetetie ndumeri. Aikorwo ni arahe Maclick Plus okorwo ni mwori na okorwo ni arahe Maclick Super okorwo ni ng'ombe raka mwori. No nginya cingetia ndume. Na ndakwira cietia ikaheo, ciaheo ikagwatia. Tamuririkanie ringi ng'ombe yagire ni gwitia ndume thutha mieri igana tondu yake no raigwe rathie mwaka. Ng'ombe ya ciara ikiria Maclick Super. Thiko igikinya thiko 25 muruke wa mbere. Igikinya ho thiko 45 around there muruke wa keri na miruke yere ndukahe tondu ng'ombe yo ndihonete. Muruke wa gatatu ukaga thiko 60 na ithano hau. Uguo ni mieri kindu mieri iri na wiki imwe hau. Hera ng'ombe yaku ndume hau. Okorwo ni mori ureke kinyie mwaka na mieri igana 14-15 months there hau ni egwetia. Riu gukinyeirie cieri ni cioka mori na ng'ombe ni cioka ni ciakinya ihuria mieri 7. Ihuria mieri 7 na ng'ombe kuaga ihu mieri 9. Mieri no iri ya muico ng'ombe ikoragwo i dry period. Hau ukahinga he muthuri ukuritie ng'ombe yake ni ihuria mieri 8 na no arakama. Abe atige nayo. Gukama wagirirwo ni utige ng'ombe ni turitaranĩria horo wa process ule mundu ahingaga ng'ombe nigetha athie dry period. Mweri wa 7. Mweri wa 7 iria rutiri yaku iria ru niria kuhariria ng'ombe iciara riri ringi nigetha igie na hinya ndukanokere rucio ukore ati igaka gacau he ona dina hinga wakorwo kienjera irima iriku. Mieri no iri ya muico tukoragwo tukihecumbe wa Maclick Dry nigetha ya ciara igaciara njau ina hinya igaciara ikuhe iria igaciara igwithie thigira igaciara yukire njau ino ina hinya ri ni ndaigua ya hutia kiuria gwenda githie kwi ndagitari he njau twerwo ugu igwite ugwatie tondu yake aje kugwa njau ri ona tarema yauma kiongera kindu ndie kumeka tondu gwiciria murimi uria ti mukenu tumuteithie riu ri njau ino ni ndireciria wa mbere ndikoretwo kiheo iria riria ragiriire muigana uria wagiriire tondu njau tugaga heo kuringana na urito wayo ri kuma kilo 4 nginya kilo 6 cia iria na tugaga igikorwo ng'ombe ndire na iria riganu ri na kana weka mathabu irona iria ri na mbia ri tari gikorwo ni urendia kilo lita 160 ri ndugure iria ri atriri kiria kuma kupa na rigukorwo giguteithio ta iria ria nyina uguo no wendie iria riria ria nyina ugure iria ria kuhenja iria ria mututu na njau iyo ikinina wiki 9 ri ikoragwo ina uritu o ta wanja winyuaga iria ria nyina na igakorwo ina hinya koguo gacau gaka ndireciria gatikoretwo gakionana na iria ria kuigana koguo ingimutara atiriri riu ni emergency tondu agikorwo nikagwite ri kaheo kacaririo iria riu ria tririkire tukanio tutukanagia iria na mai mahiu mai mararu na tuthimaga iria riu ria tririki uthimaga gacau muthenya umwe ri iciko 11 rucini na iciko 11 hwaini ukaringia mai lita 2 rucini na lita 2 hwaini gacau kau ni kagirirwo ni gukorwo kuma kario wiki ya mbere ni kagirirwo ni gukorwo gakiheo tunyamu twetagwo pellets nigetha ginya nda yako yanjiririe guthondeka uria irithiaga irio aekorwo ndakoretwo akiheri anjiririe kuhe iria ria tririkire athia gure pellets anjiririe gugaikiria na ngundi uguo hena kihonia mundu ndakugea ndagakue ngoro yakwa ndameikiria moko nige gucoka ni tucoke topic-ini citu cia muthenya wa umuthi cia gukorwo tukirora igumba kana turore mirimo ya na thiini na mirimo ya nanja ndagitari gwenda ukorwo ukirora ya nanja uyu maundu ma na thiini ri niwe gwenda gutigira na thiini ni maundu mariku makorwo makimuhinyiriria muno no nyende twambe tuikorwo tukiigua tutigakorwo tukiuria ciuria no nyende twambe tukorwo tukioya thimu cieroreri itu tondu nio matuigite haha Kameme TV hello yes haya twire witagwo ate na uratwirorera wiku ndira mwirorera ndi na ikuru Kayu ka Murimi na ndenda kuria kiuria uria na ndunatwira ritwa riaku
njĩtagwo no wariganĩrwo nĩ rĩtwa njĩtagwo Kamdeire. Aha. Na rĩu rĩ ngwendaga kũũria kĩũria gĩkĩ. Ta tũrie. Kĩũria gĩakwa ndĩroria atĩrĩrĩ, cumbĩ ndamĩhe ĩheage kũiganĩra rĩ, ĩrarega kũrĩa nĩkĩ na no nginya ĩrenda ndĩmĩkĩrĩre nĩkĩ irio-inĩ? Nĩ ĩrarega kũrĩa cumbĩ no wamĩkĩrĩra irio-inĩ nĩ kũrĩa? No ndiramĩkĩra harĩa nĩgetha ĩheage ũrĩa kwenda ĩkarega. Aya nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria kĩu nĩkĩo mandagĩtarĩ me haha. Thank you. Aya, asante sana. Kameme TV, hello. Hello. Aya, nĩ tũrakũigua ta twĩre ũrĩa wĩtagwo atĩa na ũratwĩrorera wĩkũ? Niĩ na huko mwena wa Kiambu Kayu. Aha, wĩtagwo hihi? Ndĩtagwo Jeha. Na bwana Jeha tatwarĩrie. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ng'ombe yakwa ĩna kĩndũ rĩu mĩaka ĩna. Na ndĩkoragwo na thĩna. No guoya wayo rĩ. Nĩ mũnyũkaga. Aha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio hihi mũnyũkaga guoya nĩkĩ? Hihi nĩ rĩ gathĩna kangĩ? Nĩ rĩ na gathĩna kangĩ hihi wĩroreire kana hihi iria rĩayo nĩ rĩragũkenia? Nĩ rĩega biũ. Aya, reke tũmenye guoya hihi ũmunyũkaga nĩkĩ. Kameme TV, hello. Ngwĩciria ũcio nĩ ambaga kũguthũka. Hena ciũria irakorwo ikĩyumĩria na ciũria nĩ nyingĩ no ndaigua arĩmi tondũ nĩ arĩmi airia tũraria ũhoro wao rĩ, no nyende twarĩrie mũrĩmi ta ũcio wĩ harĩa wa mbere na mũrĩmi ta ũyũ ũramunyũkĩrwo nĩ guoya. Mũrĩmi ũyũ wa guoya nĩ njũĩ ng'ombe ĩtarĩ na riri ndigwĩciria nĩ ĩramũkenia. Tũkũmũndeithia atĩa mũrĩmi ũrĩa? Mũrĩmi ũyũ wĩna ng'ombe ena ikuru. Ng'ombe ĩramunyũka guoya nĩ ĩroneka hihi ta ũrĩa tũkugĩte kuma kĩambĩrĩria no ĩkorwo ndakoretwo akĩhe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire ya mĩnyoo, na ngorwo nĩ akoretwo akĩhe no ũkorwo ndahũthagĩra Nielsen, na ngorwo nĩ ahũthagĩra Nielsen ndarahe mũigana ũrĩa wagĩrĩire. Tugire ũritũ wa ng'ombe ĩyo ũgayanie maita merĩ, ũhe Nielsen plus. Angĩkorwo ĩna kilo 300 gayanie maita merĩ wone 150, uhe ng'ombe ĩyo yaku Nielsen plus 150 ml. Na wamĩhota ĩgũcokia riri na guoya ũcio ndũgũcoka kuma rĩngĩ. Kĩũria hihi korwo nĩ ndagĩa na mweke wa kũmũria rĩ, nĩ kana no gũitĩka ũraitĩka kana hihi nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrethũithia. Tondũ ĩkorwo nĩ ĩrethũithia rĩ, no ĩkorwo rĩngĩ no ĩkorwo na nĩ ĩrarũmarũmwo ĩna thĩna ũngĩ. Ndagĩtarĩ, hihi ng'ombe ĩrĩa tũtanacokia kĩũria kĩu kuma kũrĩa na ikuru kĩrĩa kĩa hihi ĩngĩkorwo nĩ ĩrethũithie kamunyũka rĩ, we tũtikiugire cia nguha ndũkũremwo, cia nguha na igumba ngũmũtukania ũguo tondũ nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mũmoĩ nĩ inyuĩ mandagĩtarĩ. Igumba nacio angĩciĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ ĩrethũithia rĩ, nĩ kuga rĩngĩ ng'ombe ĩyo no ĩkorwo ĩna nginya ndaa kana ĩna nguha. Ndaa iria tũĩ nĩ kũrĩ ndaa cia ng'ombe. Hĩ ũngĩamakia kana hihi ũngĩikara ũguo na nĩ gũkũrũma na nĩ kũrĩ nginya nguha. Hihi rĩ mahuti make araruta kũ? Ng'ombe ciake nĩ cia kũrekereria. Ng'ombe ĩyo ĩrethũithia mwĩthũithĩrio hana atĩ, ĩrethũithia ngingo, ĩrethũithia mũtwe, ĩrethũithia mwĩrĩ wothe. Koguo ena maũndũ merĩ. Kũrĩ nyonaga yo ya kũgũrũ ĩgaikia gũtũ ĩkanjia gwĩthũa. Ena maũndũ merĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tugire thũ nĩ igĩrĩ, ciana nja na ciana thĩinĩ. Ciatukana ci cierĩ no nginya ng'ombe ĩngĩkorwo na mathĩna mau aroiga. Koguo ndawa yake nĩ hũthũ na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene agwĩka, no gũthiĩ nduka-inĩ agũre ndawa ya Nielsen. Agũra ndawa ya Nielsen athime ng'ombe yake, adiwomu ng'ombe yake, kuma hau mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ naguo ng'ombe ciake ndarega kũhũra ndawa cia nguha, ndarega kũhũra ndawa cia ndaa, ahũre ng'ombe ciake ndawa cia nguha, ahũre ndawa ya Tratix, ng'ombe ĩtige gwĩthũithia. Kiumia kĩmwe gĩgĩthira rĩ, wona guoya ũrĩa ũramunyũkaga rĩ, no wambie kũmerererwo nĩ ũngĩ. Ũkĩnina mweri ũmwe rĩ, ng'ombe ĩkahana ta thambia na shamba. Ng'ombe nĩ yarura. Ng'ombe ĩno yarura rĩ, nĩ yacoka ya mũthuri ũyũ na ikuru yarega kũrĩa cumbĩ, ĩrenda gwĩkĩrĩrwo irio-inĩ na ndĩretĩkĩra kũrĩa cumbĩ. Ũguo hihi angĩkorwo nĩ cumbĩ kana hihi nĩ gĩkĩro gĩa cumbĩ kana nĩ cumbĩ ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru. Ng'ombe ĩyo ya na ikuru ĩrarega kũrĩa cumbĩ, arĩmi nĩ tũhĩtagia rĩmwe, nĩ harĩa twĩkĩraga cumbĩ. Cumbĩ wekĩra handũ, ĩkĩra handũ cumbĩ ũcio wa mbere ndũkurĩrwo. Nĩ kũrĩ ng'ombe cikoragwo ciĩna nu mũno, nĩ thiũrũrũkaga ĩkamĩra cumbĩ ũrĩkũ, nĩ thiũrũrũkaga ĩgathugumĩra cumbĩ ũrĩkũ. Ng'ombe kana ona tũgui tũingĩraga mũharatĩ-inĩ, kaingĩra mũharatĩ-inĩ gathugumĩra hau, ng'ombe ĩngĩũka ĩigue kamũnungo kanini ka mathugumo koru, hau ndĩngĩhutia cumbĩ. Koguo ũndũ wa mbere nĩ mũharatĩ wa cumbĩ ũkorwo na ũtheru, na ũtheru mũigĩrĩrĩkĩku, ũndũ ng'ombe ndĩngĩmĩra, ndũroirĩrwo, ndũraminjũkĩrwo nĩ gĩko.
hakorwo hena ũtheru rĩ ng'ombe ndĩngĩakũrĩa cumbĩ wa makri. Mũndũ ndakanauge atĩ ĩno nĩ nyamũ ya gĩthaka atĩ kũrĩa cumbĩ no aca ndĩkũrĩa ndĩngĩũrĩa ũcio ndĩũrĩa nĩ hakorwo he hatheru. Ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa igũmba na nguha, hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo ũkiumana na rĩrĩa mũndũ akoretwo akĩrekereria kana ciumaga kũ, tondũ arĩmi aingĩ thikũ ici maratũmĩra igũmba irauma kũ, maranjũria irauma kũ, niĩ ndĩrakĩbatara kũgitĩra kĩndũ itarona nĩkĩ? Ngũkũma nĩ mũtino mũnene mũno harĩ mũrĩmi wothe wa mahiũ, tondũ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrehagwo nĩ ngũkũma kana nguha kana magũmba, ciothe ciĩtagwo ũguo. Mũrimũ mũru mũno wĩtagwo mũrimũ wa ngaĩ, na nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ ECF kana East Coast Fever, ũrehagwo nĩ ngaĩ, nĩ ngũkũma. Mũrimũ wa ndigana, na ndigana nĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ ũrehagwo nĩ ng'ombe kwaga kũnyua maĩ, no mũrimũ wa ndigana ũrĩa tũĩ ũrĩa wĩtagwo na gĩthũngũ anaplasmosis ũrehagwo nĩ ngũkũma. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ wa gũtũma mahiũ kana ng'ombe cithugume thakame, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ red water, ũrehagwo nĩ ngũkũma. Mathĩna maya mothe ũngĩmaturanĩra, ũngĩmarigĩrĩria na njĩra ya kũnina ngũkũma ciothe ndũgũkorwo wĩ namo. Na nĩ tũĩ nginya ngũkũma nĩ ciũkaga cigathũkangia ngothi ya ng'ombe, akorwo nĩ arĩa marĩithagia ng'ombe cia nyama, atĩ ngothi ĩyo na ĩngĩthiĩ kwendio ndĩngĩgũrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩkangĩtio ĩtatũrĩtwo nĩ ngũkũma. Na no twarie ũhoro wa gwĩthũithia, na rĩu ng'ombe no ĩtuĩke atĩ rĩu wĩra ũrĩa mũnene ĩrĩrutaga nĩ gwĩthũithio, na ndĩkona mathaa ma kũrĩa rĩu ona karia ndĩrĩona nĩ ũndũ wa gũikara ĩna muaco ũcio thĩinĩ wa ngothi, koguo ndĩrona ihinda nginya rĩa kũrĩa. Koguo ndawa nĩ triatics tũrĩa tũkugĩte, na triatics to ngũkũma cikie kũnina, nginya ndawa icio tũraria ũhoro wacio icio cigũtũma ĩthũithie, tondũ nĩguo mathĩna maingĩhire ndagĩtarĩ. Na ngwenda ngũria rĩ we nĩ ũroneka tũkoragwo kũrĩa, ũyũ akoragwo mwena wa expertise, we nawe ũkoragwo kũrĩa arĩmi no gũcaya maracaya, kwĩna mwĩhoko kana kĩrĩa kĩngĩtũma njuge nĩ ngũigithia, tondũ tugaga ũrĩmi witũ nĩ wa ũigithia, nĩ investment, nĩ ngũigithia ũrĩmi-inĩ, nĩ baita irĩkũ i ũrĩmi-inĩ wa mahiũ uria iria ingiuga ona kwena ihĩngĩca no gũthiĩ na mbere, na hihi hena mwĩhoko nĩ mũgũmateithia inyuĩ ta mũreta ataaramu a KUPPAS? Mũciri, wĩra witũ nĩ gũteithia arĩmi, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrutaga. Wĩra witũ nĩ gũteithia mũrĩmi thĩna ũrĩa wĩ naguo, thĩna ũrĩa ũngĩgũkora, na tũgakũhĩgia ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe. Na nokĩo nginya twĩ haha ũmũthĩ tũgũthomithie, tũkũhĩgie, weheranĩre na management ĩno tũrĩgaga 60% rĩ, ũkorwo at least ũkĩmĩachieve 60%. Na to ithuĩ erĩ twĩna ndagĩtarĩ tũrĩ aingĩ mũno, o kambĩ ũngĩthiĩ Kenya yothe handũ ya rũma nĩ kũrĩ mũtaaramu wa kambuni ya KUPPAS. Mwena wa Twitter Kim J aroria no wĩkuo Kinangofu arenda kũmenya no wĩkuo ũngĩkorwo ũkĩmũteithia kana hihi wabici cia KUPPAS cionekaga kũ? Kinangofu mwĩkuo? Kinangofu twĩkuo, na distributor witũ Nyahururu, na kũrĩa Kinangofu twĩna mwanake wĩtagwo Mĩgwĩ, Daniel Mĩgwĩ, na ũngĩ nĩ tũkũmahe namba yake nĩgetha no maranĩrie, na nĩ kũrĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Kamau Francis, nake no arĩ o kũu Kinangofu na Nyahururu na kũrĩa kũngĩ. Koguo twĩkuo kũndũ guothe, no makĩria toguo ndagĩtarĩ arauga nĩ atĩrĩrĩ, nduka ĩyo ĩ hau kambĩ yanyu rĩ, agrovet ĩyo ĩ hau rĩ, ĩna ndawa citũ, na tũkaga gũcerera nduka icio o kiumia rita rĩmwe. Kũrĩ kũrĩa tũthiaga Monday, kũrĩ kũrĩa tũthiaga Tuesday, ũguo o mũthenya nĩ kũrĩ kũrĩa tũthiaga itũra rĩrĩa tũthiaga. Koguo tũkĩnina kiumia kĩmwe tũkoragwo tũthiũrũrũkĩte matuka maitũ mothe. Na ngwenda eroreri itũ makorwo makĩoya, thiĩ hau ũtige bata waku ho, riboti ĩyo nĩ ĩgũtũkinyĩra. Na mũndũ wĩna kĩũria ngwenda makorwo makĩheo harĩa namba harĩa makorwo makĩaranĩria, mũndũ aranĩrie na ithuĩ namba cianyu nĩ magũkorwo makĩneo harĩa. No hena mwĩhoko, tondũ ndagĩtarĩ aratũhe mwĩhoko kuma kũrĩa mũgũndarĩ, kwĩna mwĩhoko bũrũri-inĩ wa Kenya dairy farming, kwĩna thoko ya iria, kana hihi kwĩna mĩeke ĩngĩtũma niĩ njuge kũigithia ũrĩithia-inĩ wa mahiũ? Harĩa tũrorete mũciri nĩ atĩ tũrorete kũgĩa na ng'aragu nene mũno ya iria, tondũ population ya andũ no kuongerereka na mĩgũnda no ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga. Tũrabatara rĩu kũrĩithia kisasa, nĩgetha ona ng'ombe icio nini tũkũhota kũrĩithia harĩa hanini twĩnaho rĩ, igakorwo nĩ irarehe baida. Nĩkĩo twĩho nĩgetha tũgũthomithie ũhoro wa kũhũthĩra mahuti marĩa magĩrĩire,
na kuhuthira inputs ta macumbĩ na indo cia gũteithĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa mahuti ta Diamond V nigetha tumahuti tũrĩa tũnini tũroneka rĩ tuothe tũgathĩo na tũkahota gũteithia ng'ombe yaku nigetha ũtige kũrĩithia ng'ombe itarĩ na baida. Kuo tũrorete mũndũ rĩu wĩna meciria ma kũrora haraya rĩ nĩ horo wa ku-invest na dairy tondũ already twĩna deficit ya iria na harĩa tũrorete nĩ kũwacani ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Koguo mũndũ rĩu ũrenda ku-invest na dairy nĩ hĩndĩ ya kwĩharĩrĩria u-invest kĩa mbere na breeding, ukorwo na breed iria njega ndugakorwo na ng'ombe nyingĩ itarĩ na iria. Na ihenya ndagĩtarĩ tondũ ciũria ikĩrĩ nyingĩ na tũtihota rĩ ta mere namba yaku second 10 ũcio ũngĩenda gũkora namba ndĩrero menayo ũguo ciũria icio ciothe rĩ nĩ magũkorwo magĩcokia na ũkorwo ũkĩoya namba ya arĩmi arĩa ũkorwo ũkĩmateithia. Asante sana na mũgũnda no tũgũgĩcoka rĩngĩ. Toguo Ngakena muno muthenya wa muthi ciuria ni nyingi tutingihota gukorwo tugicokia ciothe nikio wakorwo ukiheo namba haria ukorwo kiaranĩria na maragitari maya Facebook wathi ni ukumakora ni Cooper K Brands ni na ni Muciri FM tukorwo tukiaranĩria nigetha tuteithanie urimi-ini witu tondu haha tugaga kurima tokuoya icembe njita Muciri FM Murimi Digital tuthi na mbere na wone no tugutherema tondu haha tugaga ti theru no tukugacira.